Yes, gatho cia mwanya mwirori wa Paxson TV, mwirori wa Kuria TV, mwirori wa Kusta TV, mwirori wa Chuma Moto Media. Muthenya ungi mwega, muthenya uria ndego kukundu gukiukaine ta mwena wa Kiambu kuria tugukorwo tukianira mundu kiukaine ta Mbote, na Mbote ni brand ambassador wa kuria kwa mundu kiukaine ta Murage wa Modern Furniture Pacific. Murage Modern Furniture Pacific mendagia kindu kiukaine ta furnitures, ite, itada na kindu giothe uramenya ni githondekagwo na bao. Riu ndiramenya ni mumwe muno na ndiramenya andu ni makoretwo magetereire kumenya niki kirakorwo githii na mbere, na muthenya muto ndirakorwo ngiona kuona ini andu maroria ciuria muno. Toko tukiuga muthenya wa muthi no ngi tuko tukianiriria na mundu kiukaine ta Murage, na tondu brand ambassador wake twi nake muthenya wa muthi ni tuko tukianiriria nake tumurie ciuria. Ungikorwo hagu wina kiuria ni ukuria, niguo tuko tugicokerio, niguo tuko tugitaukirwo ndeto eno yothe wega, tuko tukimenya hihi niki yakorirwo githii na mbere, tondu ciumia ciganona kwa Murage wa Modern Furniture ni gwakorirwo gukihia na kwina andu makoretwo makiuria ciuria he na gugicoka ningi gugituka kati he mundu akorirwo akiura kwa Murage, na ni akoretwo agethwo na ndarioneka. Koguo ndio tuko tukianira mundu kiukaine ta Mbote Njogu uria ni brand ambassador wa mundu kiukaine ta Murage wa Modern Furniture Pacific. Na ungikorwo rero ku live ya Facebook ya Paxson Chege Gunya, tuko tukirenga live, tugucemani kuria thiini wa YouTube niguo tumenye maingi na tumenye maundu uria marakorwo magithii na mbere. Karibu sana mundu kiukaine ta Mbote Njogu, tugeithie hari uguo muri agathikiriria a Paxson TV. Yes, ona TV mukite nacio ciothe guku, tukite TV ciothe kujetha ngina ndeia, tugire gwetha nginya gukwanya wega ukauga we ndeia mona kundu kwega uguo kumena ti gwakwa niguo ni hoteli ta FCC ona ndeia ni mahoteli manene wambata na lift ndeia ta imagine njitire ya lift goko kwanyu gutire tondu ni na guku icagi-ini ona ndie ndapata nayo muthenya wa muthi. Karibuni sana. Niguo thank you very much. We serious wikaraga guku nijikara ndeia mwanguraku mutia ngora ndeia muka kunjethaku ndeia ngora yambagia gikambura ngina mutarakwa koguo we ndeia. Wow, na guku ni kwa njikaraga hau hangitigana nao na guku ni kwarereirwo na ki maundu macio mothe. Riu muthi turi kwareria ati oro wa kuria reirwo kiki muthi tuko tukiareria tuko tukiingira thiini wa nduka ya Murage Modern Furniture Pacific. Murage tutaria hanini tuka historia kanini ka nduka ya Murage Modern Furniture twire nginya mumenyanie nake atia wambirie wira atia ku Murage to ria andu monaga ni turutithanĩtie wira ni ndamuonire Nyeri ni ndarutite ndi brand ambassador wa mbere ni arutite na andu aingi ni twamenyanĩire Nyeri mieri minini kamuira okite Nairobi nigicokiria gioka Nairobi tukoretwo nake gucie tugakorwo twi hakuhi muno nake ni njuragio ciuria nyingi muno cia Murage ngina nduko andu maciragia ndutaga wira kuo thiini na ringi ona ni tuikara ngina wiki igiri tutonanite mweri uguo no ni manjuragia ciuria nyingi tondu ni monaga twi close muno nake. Na congratulations ana by then ukorwo ukiruta wira mwega muno wa market bikeno na andu ni mamenyete muno ni wikaine nginya kuria ja bururi watu wanakuja kununua sana kwa sababu yako. Thank you very much. Riu ri ni wetera ni wikarangi ratwira story okanini gakwa Murage uria mwambanirie kiuguo na ngwenda twambinirie haha uguo juzi ndigirikana kwari date ki no hehede nduka ya Murage igite kuhieno ya bypass ni yaheire andu othe ni moi na ni moi ni kwaheire ni kio ngina mwi haha ni tario ringi hanini tutaria atiriri we wari ku mwaki ukiumira wathiria atia uguo muthenya wa mwaki ukiumira ni ndari o ndeia and ni thimu ndahurirwo nyingi so ndioi ati gwi kundu kurahia thimu ni ciahurirwo nyingi muno ni ndika mutugo kiho ga kuhoria thimu rucini tondu kwi andu makuhuragira kwambagia gukuhurira thinacara ungi ni ngeithi no igwa ringi ungiaraire wira so ni ndarigirwo thimu ici ni ciingiha muno ngina muthe witu ni ahurire na ne hunde nderigirwo ai niki andu aya mahurire utakwi na thina mundu uria ndambire kuhuria wa mbere ndahurire kada itago swings mauno ni aruta ona ke brand ambassador wa kuria kwa Murage na akinjerethera uria kurathi na mbere ndu amakirie muno ngiingira nenda-ini ngiona andu yani andu aingi tondu mamenyaga ni kwa modern ri mapostete muno kuria nenda-ini so kuma hau ri ndiramoririe ati ni mwirite Murage ndambire kuhurira manager wake witagwo Jimmy Jimmy akinjira niguo iguo nake ni kuarorete ngimurie ni mwirite Murage tutinamba kumwira ngimura mungikiaga kumwira niki ni kwi andu mamba kwaga kubreakira mundu kire information ngimera mungikiaga kumwira niki na ni gwake kurahi andu mumenyithie ngimuhurira thimu ndamuhurire ya mbere ndambire kuoya mari mathaa ma rucini kwambitie kuhia mathaa ma 6 Murage riu ni arigirwo niki ndamuhurira mathaa mau ma rucini na akioya ya keri ngimura no igwa wira-ini ni kuhia kurahia akinjuria wira-ini ku igwaku
ati ndo ndigwite maundu ta mau akijia ni tukiguthuke kimuna ndindi yai nyui guthukaga ni ngukondoka wicoka ri ugioka kuma mathaa maria ndakinyire ni twagicokire tugikinya mathaa maria gwakinyire tugikinya by the time twakinyaga ri andu a fire ni mokite na ni mahoretie mwaki na ni kwari na andu aingi ni maingirite mari andu aingi muno riu ithuĩ twakorire kuhoretio ngina mwaki na andu a media bloggers na andu ni maingirite mathaa mau niguo nani ndaingirite andu ku by the way ndahurirwo thimu ngiukirio tene mungirwo oi kwa murage ni kurahia na angi maka muno ngiamba ngirigwa atiri kwa murage mundu ucio ni amenya uria rugo tondu mundu ahurire njiri ari ngari-ini makiria andu othe niguo moragia na ndahuragirwo thimu nyingi muno makira ta confirmed eto yo ndigakorwo ni rumors na andu uguo niguo wakiuga polio ringi na mwaki ugika ati mwaki ugigicina indo na thutha wa kiria ri thutha wa guthii ku riwe wakorire mbica hana atia tonda nginya indo ni ciari nja ino tutharie nginya niko kwahite mostly ni kwaingirite kundu kuria ari kwari warehouse ya ni kwari ino ya kwenderia duka ya kwenderia na ni kwari warehouse ya gwakira ciari igiri so mwaki wambitie kuria warehouse ire ya gwakira koguo guku kwaite gutiahite no the moment andu monire mwaki ni kwaingirire andu aingi muno the moment andu monire mwaki ni maingirire kwa wingi nigetha kugeria guthara tondu matiemenya mwaki uka ni uri coka ukire mwena uriku koguo ni kwaingirire andu angi amwe ni kuiya maiyaga kwairwo indo kwi andu maiyaga indo ngina angi manyitagwo na TV no mambire kuingira muno kweheria indo ici mwaki ndugatuike ni uri tamba mwena uria bahati njega andu account ni makinyire na andu na gutiakinyire mwaki andu akinyire mwena uria ungi wa kwenderia koguo kwaheire mwena uria gwakagirwo koguo mwaki waumite hari uguo hari kuria gwa guthondekerwo ikiria furniture waumite kuguo gwa guthondekerwo furnitures na niki giathiete na mbere guo mwaki ukagu kana mwaki waumite mwaki ucio njuge muthenya wa muthi nginya muthenya wa muthi gutire kwamenywo kini kia mwaki ucio kwina andu maugaga ni gucinirwo kwina andu maugaga ati andu mairagia ndeto nyingi we ni uciguite ngina angi maugaga ati no biashara ciana korwo kuo ati ni insurance arendaga murihe na andu maundu ta mau ndeto icio ciaragio ni andu othe undu ucio koragwo under investigation ngina muthenya wa muthi kuria gutari kwamenyeka gitumi kia mwaki waumite ku ngina muthenya wa muthi we mnake murage ri onake da eko thuthuria wake kana andu aria mari ku nginya aria marutaga wira ku the moment kwahia kundu mundu gwitwo Paxson ni CCTV ni ciambaga ikahia so CCTV ire ifuatagirira ngina haria yahiriire wanyita ikonania ngina sparks ya mwaki na andu alafu riria kwahia kundu ri investigation iyo yoyagwo ni thigari kundu ngina utetikagirio ngina we gukorwo na access ya CCTV icio ngina thigari cia mbe cioekeria irenda nigetha we witikirio gutigwo na nyamu ciaku so maundu mau mothe makwanda investigation ya thigari turathi na mbere mundu kigaine ta cameraman uko kirenga cia Facebook tukusema kuri uguo na no njere kuria atiriri guka murage ri andu marutaga kiria thaa kiria maruta wira thaa cigana riu akiria guthondeka indo uhoro wa kurutwo ri kuria kwi andu marutaga na shift kwi andu marutaga na nyamu itagwo piecework na andu he kindu kingi gitagwo andu work area ya kucinirira na andu andu iria ingi mararite kuu matwikaga mararaga kuu ri andu aria mabati kurara muthenya ucio mari andu a gucinirira kindu makaga titi na andu ni structure ya kuu na andu which uyo andu aria mangihota kwaria wega muno ni mwena wa kambuni tondu niyo mangimenya horo wa staff na andu which matiarutire wira tondu gutiararite thitima muthenya uria kwa murage kwahire ni muthenya uria gutararite thitima country wide niguo ni gaba thitima ciorite gutie wira warutagwo tuku wothe gati wira warutagwo wona gutingigituika ati ni thi iyo gwatuika ati nginya no korigire thitima ciorite riu cigicoka ringi cigika tondu igwa andu mamwe maguga ringi ni thitima no korwo ni thitima no korwo anga ni acio macinagirira anga media icio ciothe ri guti mundu ciaragia ndurungiuga ni thitima icio nicio cikoragwo under investigation nicio thigari ko igituiria thigari itwiragia ngina kiini kia mwaki kuria kiumite maundu ta mau riu nikio ki under investigation na borithi maundu mau mothe borithi matire kuma hede yothe matire mari gweka uchunguzi murugamo uria ngwaria naguo haha ni wakwa na tau muthiri he maundu wonire family magiuka hau family members na andu kuria tondu he mundu wagire na andu aria muno blame muthenya wa muthi Paxson ni blame andu ni borithi
tondu maundu mau mothe wonire marehetwo ni borithi ni gukorwo ringi ndikuga ni kugonderera wira-ini wao tondu ni moyo uria marutaga wira wao ringi borithi ndungimahika marute wira wao uria utarutaga ringi njuge ni makoretwo me slow family members magakorwo he mwanake wagite which Murage ni atangathire from the first day ati nitweka ni kwatinda gukihia na thigari ni cirutire report yao na he mundu tutari turona utari ura report arutia wira ri to nginya moke o muthenya no ugire he mundu tutari turamenya kuri ari tondu ngina thimu yake niho no ngiko wi hari uriri no utwire nigetha maundu mahuthe so thigari ni ikoretwo riu family members riu ni makoretwo magifuata maundu mau thigari no tuge ni ikoretwo igondereire wira-ini wacio family members tau ni mauma hau na andu angi na arata a mundu ugwitwo Jose uria wagite na maroka kuria ki mena right yothe ya guka kuria mundu witu tondu akiruta wira guku eku manyita mena right na o thigari mathi gwe thigari ri ringi makaga gukorwo makigia the feedback iria marabatara magoka kuria magoka kuria mundu ugwitwo Murage kemerwo na ni ri njikaire ta inyue jetereire heo report ni borithi kugo nie party muingi uga ri borithi ni magondereire wira-ini wao magakorwo magikuhurithania andu aya eri tondu andu meguka kuria mundu wao kwi Murage nake Murage ri na report ni rutirwo ni borithi na nio me under investigation ri aroria borithi wanyita uga borithi magakorwo magondereire wira-ini wao muno magakorwo makihurithania party ici igiri mwanake orire hindi yo kiria ndaiguite kwere twanga ni orite ati gabere niguo kana orire hindi yo mwaki wa turuki hindi yo horo wake wa kura gabere no report iria yarutirwo ri ringi ni ikaraga goka wira andu aya fundi ringi maingi marihagwo na piece work so fundi to nginya aroke tondu athukuma mbeca ciake naki na nikio hari tuhaga tondu gutiri mundu wahota kumenya kana maramuone no gwafuatirirwo ri on the previous day on Tuesday ni ari wira kuria CCTV ifuatagirirwo ngina Tuesday kindu thinacara na kindu 30 akiinuka akiuma gate ni akainuka riu kiria gutoekaine ri kana ni athire agicoka tondu CCTV no igwa guku ni kuorire thitima kwararite kwina blackout kuguo ngina haria hafuatagirirwo ri ni onekete akiinuka maundu ta mau so thigari igagituika ikorwo ikikate uchunguzi wao ona Murage angienda blame yake ehererio atige ku blame ariwe wanyita gukorwo gugifuatirwo uthuthuria wirwo ati tukinyite hana tuonete ona nona na ha niho tukinyite nigetha ngina family ikagia thayo tondu family ona yo ina right ya kuria mundu wao family ni mara project ngina broga muthenya umwe ni moririe ciuria na hindi imwe broga amwe magiuka ni mokire makiuria ciuria iria cioretio ni family ni mendaga kuigua mwena wa Murage mundu ta Murage riria wina cira ri ni uko wohetwo ni thigari tondu ni cira urathuthurio no aremwo kuwaria no ni arameretheire akimera ndangihota kumioya i on video na riria andu acio maigua story ni tofauti kuringana na uria ereragwo tondu riria kwina maundu ta maya ri ni uheagwo ndeto ni andu aingi ngina andu me hau nja ni maragia ndeto na ringi ona ti ndeto we nayo mukonde wamwira ungithie ni uguthi kwandika statement ndeto ino rauga ndangienda no ni arenda kumiaria riria kuonirwo kwina ndeto icio ri Murage ni moire ikinya tugithie gwi family members makirwo ni makenda atiri tondu ndangenda mone ta matiganeirie ati tatarafuatirira onake concerned na waka uyu urite tondu no muruti wake wari wa wira ni undu onake omugiaga meciria ngina tha ici riu ni twathire ngina gwa family members kuria ni kigaru na watho tondu watho ugaga atiri ungithi gwi family members ni ta wathie ngina kumahaka maki rimerirwo macokaniriria andu othe mangihota kuria ciuria na makiuria ciuria in fact ona tukiuma ku andu acio mari maigiri atiriri ni tuona ti uria tureciragia na ndeto iria tureragwo tondu na matio tau riria kwaheire ri gwi borithi ya Mbote niyo i hakuhi na hau kuguo borithi iria ya mbere yaukire kwandika statement ni borithi ya Mbote ni kuri DCI cia Ruiru tondu Mbote ndiri DCI na maundu ta mau ngina gwa forensic kuria Thika riu family ni maiguire magia ni macokirwo ni thayo maigua ati to Mbote mangithi kuria riu nginyagia na hau report iria Murage onake oi uria family yu ndairitwo report ingi makiria kuma hau ni thigari kuringana na family taru no mothe makende makiritire ni ngoigwa makiuga atiriri
murage ringi ndakoretwo ringi akimakinyitanirira nao uhoro wigie gwika uchunguzi. Ndeto yo ne yaritio na ndakwira ni twathiite ngina gwi family members kumacokeria ciuria ciho cioragio na riria kwina cira ni muritu muno. Thigari umwere wa thigari wa cira na wa andu ni tofauti muno. Muthigari turia tungikona cira nawe anjira ngina tutikari nawe niki tondu twari nawe araiga ngina ni undu turageri kuhithirira. So nake akoretwo ina dilemma tondu ndangiarie tondu e party yake ya cira. Haya he kiuria kingi andu makoretwo makiuria guku nenda-ini guku online kora tuikaga ati kwina ngui yahirire ku niguo kana tiguo? Nigwenda kwerethera handu hau na kindu kiria kirigithagia andu ni kuria tuikaga ngui yaumire muthenya uria kwaheire Paxson inyu mwari kuo inyuothe kwari hatharani andu othe thigari kiruta report ni maugire gutire mundu nyoririkana na riria matuire ku mauma mathiri staff umwe agicera ku akiuga he kindu ona kia murigithi niki na andu magithi kuona kindu kiari na kiriga tondu cioneka atari nyama tioneka atari mundu hatiri undu yari seburaga mundu yoneka atari nyama. The first conclusion andu othe tweciriri tugire ni mundu mwanyita tondu iyo niyo ingi yari conclusion ungigiciriria niki ni gwagire nganja muno gugituika thigari tondu ni ikuinukite ri cietwo ringi ni ciacokire ria keri tondu no igwa ni mekugite na he kindu kioneka gugituika ati he kindu kioneka tokai muge niki thigari ni ciagiukire igiko thuthuria wao magiuka na magikua ngina sample ati matwaraga kwi government laboratory. O hindio tondu andu mauma na nganja ri na niho andu mariga gukuria kiugo ngui kiumire ri soja wa gate no tondu no igwa kiuma tondu andu marakararania atiriri kindu giki niki gitahana mundu hatiri undu irari sebo mundu tondu ni urona ni nyama no ndiri maguru ndiri mutwe ndiri ki nwanyita kugo ciari tari ngarari which soja wari wa gate niwe waugire atiriri guku hindi ya kwambiri kuhia ri ni mahingurire gate guku ingiraga andu othe irio ya hamurage ni hari matha ingina ikona hau iko ikirithia akiuga ati ni akinyire handu ona ngina matha imakingira na ngui na he ngui ngina atano na ikiuma andu matia conclude ni ngui andu matia conclude ni ngui na ndeto borithi nao magigika thuthuria wao he mundu ungi wacokire agiuka wa fire report ya mwaki muno yandikagwo ni andu a fire niki tondu andu a fire nio mauma thiini mundu wa fire ni akorie kwina discussion iria kugo ti handu hari ha conclude ni ngui akorie kwina discussion iria akiuga iyo ni nyoni yuma ngui na ni aramenya ngina hari ri akiuga ona ciuma igire ona hengi gutrapitwo ku riu andu makiamba mahana ta mahorera tondu ni gwatuika ni kwerwo niki ni ngui thigari ni ciakioire kiria mabati kuoya na magithie kwina andu makoretwo makiuga ati kindu kiu kiarutirwo muthenya ucio ni maheni yaikarire ku yatirwo ku muthenya wa keri ri niho he undu ungira andu atiriri no amera ni ngui uramera ni ngui niki na he andu kinyire ngina ngira murage nie personally ngimwira atiriri murage no nginya werethere thigari citwerethere atiriri nyamu ino maraugire ni ngui niki ngina staff meretherwo na thigari ni cietirwo on the second day na munyaka tukirikia muthenya wa mbere kwa hia ri murage ni ekire video ya kuga he mundu maraga so family members aria me kuria nenda-ini ri ni mari chautire kwi murage ni mahurire kuria wira-ini makiuga ni monire video ikirwo ya mundu uraga makirwo uria ndari aroneka no muke rucio wira-ini so on that day thigari giuka kwerethera andu aya othe hatharani ri marauga ni ngui nikiri ngina family members ni kwari na sister eri ake mari hau meretherwo thigari irauga niki uthuthuria wikagwo ni thigari uthuthuria wakinyire hau tugitigirwo mwena wa thigari na thigari ni meriwa ati agikinyira ni kuratuika basi gutikire mundu ri na he mundu tari uroneka ri guku kurenga cuma ici ci guku ri matigitikirio kurenga ngai methe kana he kindu mangiona na ni ciarengangirwo under supervision ya thigari
gwethwo kana he kindu kungionwo riu kumania na hau thuthuria wakinya hau ri watigeirwo mwena wa thigari koguo na matire mauga kana ni kiria kionekire ku thini nyamu icio itwaragwo government laboratory uthuthuria ucio ugitigirwo mwena wa thigari riu niho Murage akoretwo akigerea thina tondu riu ni uthuthuria ni wathi na thigari ni matekaga time yao family members ona ori mena right ya kuri mundu wao ni mararigwo mundu witu tutikire tuona ungithi kwi muthigari umurie kiuria wi family member wone ta akira ri akiri ciaku cina right gwiciria mundu witu ni gukirirwo arakirirwo mwanyita na niho ona ndungitwira family members riria mokite handu ta hau ona in fact riria twathire kwao ri ni maugire ni marekite video na ciuria iria moritie na bloggers na macokerio ciuria ri ni merirwo atiriri mutikage gugipost na bloggers ya mutikage twamera makire wanyita so ni magihirwo the go ahead tondu andu othe maretha mana kihoto riu andu aria njugaga ngina muthenya umuthi tungienda kwira magondereire wiro na mararehe ngurutano eno yothe ni thirikari na thigari tondu mangihota kuhika maundu maya ari uthuthurio mauge tuonete ona nona tukinyite hana na hana ari family members ni gutiga kumbure Murage na maundu ni megukorwo me mahuthu kuri othe koguo nani no ngiurie ma thirikari by the way ni ri kuharakisha tondu tariu andu ni mena ciuria nyingi muno andu mareuria ciuria ni gukoretwo na ciuria nyingi muno by the way andu mareuria tiriri ni atia gwathire na mbere na no akigwa ni twakorwo tugitariria ati nyame yo ndiri amenyeka wega yari yake ginyagia muthenya umuthi ta imagine no ria kwaumire muhugukirwo ati ni angui na andu magitiredi ugo ni angui nderethera andu haria kiugo ngui kiaumire true which gutire ona ithuĩ twerirwo ri ndungi prove tondu wira ucio utigagirwo andu metagwo forensic nio mangihota gutambura maundu ta mau no nginya tungĩetera maabitha borithi no njũrie kiria gĩikaraga atia by the way tariu ona gwĩkaga uthuthurio by the way ri ona at least ka information ona korwo no kanini mangire gwita thirikari ri murehe at least mamenye gutuma andu aya mage gutiga magika atia makihana tondu family members mena right marenda mundu wao Murage nake ndoi onake etereire kwirwo report ni thigari no igua communication niyo engigia ni yaheria maundu maria makoretwo meku riu hau niho thina munene ukoretwo kuo na njuge riu ndeto ningi igakorwo ningi riria muona tau thirikari ri tau riria thirikari yaga kwaria ri na yaga kumuhe information ri mwambagi kurogota ndeto kuma kuri andu nao ri maragia undu uria areciria ri agakorwo akihe andu ndeto nyingi ugakora ngina family members ni maraheo ndeto ringi ngina itariho kwanerwo ngina thigari ni irihirwo mbeca maundu mau makoretwo kuo nenda-ini makoretwo makionwo riu ri ugegieterera thigari cigikiuga uria igukiuga na thigari ni ukiui nao wira matua kuruta ri na thigari uthiao kamera atiriri turaripoti mundu urite thigari tirutaga andu uria ithuĩ twiciragia meciria ma thigari timo maitu wera muthigari he mundu urite ri muthigari meciria make arambaga eciria atiriri mundu uyu urite no akoni urite akaga na no akorwo ni acinite akora tariga ni wocinire riu aratuiria maundu ngina maita matatu na maita matano na nikio koraga uthuthuria wa thigari ukioya ihinda na inyu mungikwa mutari na communication hakakorwo hakigia na thina no endo gwenda kwira andu Murage riria kwaheire nie mwenye ndigenda kumutetera riu ndaria wi murugamo wakwa unyu mwene anjirie ati andu maraiga ni hithite mundu nie ri ingihitha mundu niki na tini ndacinire tini ndathire ngia kigivi ingihitha mundu niki na ngina muthenya ucio ni erie family members uthuthuria nduri ureko ndikuga Jose ndahireire ku na ndikuga ni ahireire ku no angikinyirira ahireire ku tugafuata watho uria ubatie ciugo icio ndari aruga na ni uthuthuria utari wauma no riu andu na ringi ngina blogger ringi ni arenda kugia views ni mekiraga kire na guti kindu kitambaga na ihenya ta muhuhu tambaga gukira ndeto ciama ndeto icio ni auririe ngina akira family members mbere ya othe akime angigakinyire na report ikauma no ithuothe twetereire report kuwa twire thirikari ituhikire report niguo
Koguo andu matige kwaria andu ni maritie kuria online muno by the way mundu ni andu kwaria mundu ni comment akauga koguo andu matige kujaji kirio na ningiuria uringi thirikari nike kaundu by the tondu riu andu mena wagagu ni mararigwo ni marenda kuheo anju ni marenda kumenya ati ni atia gwakorirwo gugithie na mbere family members magie na thayu murage onake agie na thayu maundu mau mothe family members ni matete mundu wao murage nake ni agite staff wake so thirikari itugererie muno ike maundu maria megutuma tukinyirire kihonia kia undu ucio tondu nani by the way na egeri muno ngina ku engage family members tondu ndathikiriria family members ndio maragia ri muthigari ni uthia rege kumuria kiuria kaga gucokerio uri ugubataire gucokerio tondu ringi muthigari ri urathie borithi ina macira maigana undu ucio ni ukuite tondu inyu ni mundu wanyu mwagite muthigari ringi ti mundu wao wagite undu ucio nduramugia ringi gucokanirio uguo wacokanirio uguo hakiri ciaku igukwira atiriri u ni mwire ndagatwire no tiguo kuri koguo andu matige kujaji by the way ndanona nani tondu andu ndamenya mana bingi mana korwo kwina andu mana korwo nginya na kesi ta ici na ni muramenya borithi ria mathiurukagia andu riu by the way uguo watwere thero cio na ni ndu ndageria at least ku understand tondu riu ko mutiraria by the way no riu andu matingi understand no riu at least ni tu understand atiriri haya riu thina ona tinywe thina thirikari ni ekite ati tondu ni ona hau njugire atiriri no ta mundu ta murage ri no ekesi ndehota ku blame thirikari no ni ta ndi murata wake ni ndirona ngaiga thirikari ona ni gondereire wira ni ndiramuiguira thona ni tondu ni ndirakinya ngona mundu uyu ri maundu maria aragererio ri matire moko-ini make we etereire ciro nake aheo ni thirikari wamera mutikikihike turuta wira uria na pace yao thirikari ndungimire nyenyeria na maundu ta mau riu igakorwo blame nyingi riu family igucokia kuyo ki mundu ta murage tondu ni by the ndahurira tindi ugururungana kwa ndahurira murage ndani nake anjiria atiriri njiririe paction iyo na kindu ndirenda onani ni kumenya ma tumenye ni atia gwathire tondu thirikari ni atiriri ngina muthenya umuthe no nyite ciu ici ngina blogari meri ndukage kwandika tondu wamera ndukage kwandika mauga ni urahithama wanyita meri wandika agiko kwandika ku ni kuo gugutuma tuone kihonia ri well and good yes mundu ikiria ri muthi andu makirurukana kana chuma moto wape urikiria uria Mbote Uria ri hindi yo ni kuratuika ati he hindi ukihorio mwaki ni gwatuikire he hindi andu merirwo mambe maume na gukiuma ngari yakuite ki matiamenyire ni kigia yakuite hihi ni kiri ni gwathire maundu ta macio tondu na ndeto nyingi rirario ri kuratuika ni andu me ku thiini ni andu mari ku thiini maraheana ndeto icio niyo mahete ginya family ndeto icio kiugo kiu ona family ni yoririe kiugo kiu kia ngari he andu ngwirire atiriri na andu mundu utariho ta winyu mwariku mundu utariho ni araginde to iria itariho ngwirire atiriri thirikari ni yarikiri wira wayo na ya report ikiinuka later on riria kurioneka kindu ri thirikari ni yetirwo back so mundu wonire ngari yo ni thire na yauma ri hau njari ndamenyire ni ki gwathi na mbere na the moment kuonirwo kindu ta andu ni mambetie gubanga kwambia gucokia ite kwambia gubanga the moment gwatuikire ni honeka kindu andu merirwo maume na ta hindi yo tukiurio ni family members moragia kiuria tondu mundu ucio ndokite ho ewe nuwi kwa murage matirirwo maume nja wa gate riria kuontuikire he kindu kioneka iyo ni yatuika crime scene ngina hari tuo ni borithi crime scene so andu merirwo maume nja wake wa nyumba na gwitiga gubangwo ite kiuria kiu ni kio rwitio ngina ni family members kiu riu ri means interpretation niwe koragwo ho ati ngari ni yathiite borithi ni mainukite ni gucoka macokire ringi no mundu wa miona ri he undu ezi atiriri kururi ndeto ici heanagwo ri andu othe mari kuo kundu kuria riria kwahia ri andu othe mari kuo tiete mundu uri waragia ni maingi ni aria matari kuo tondu tiete ni kundu kwari kuhinge kwi mundu wamenya kwa murage ni kuhire tha 8 akoragwo ingira kugu andu mari kuja othe ku hindi no kurerwo ati horo wa nyumba ri ati andu ni merirwo ri ni ndeto ciaragio ati ngari ni kumite ya borithi ni mainukite already tondu mari kiti wira wao ngina andu afaya riria gwatuikire ta he kindu kiono ni gwirwo merirwo macoke riu ni mundu ugaga atiriri he ngari yathire na igicoka na nima ni akiona ngari na athi na acoka no hindi gwatuika ngari yathire na ati ni ngari na andu makiaba merwo mehere na ngari ikiuma
makĩmbo mambe matige kũhoria mwaki ngari ĩyo nĩrĩ yaumire gĩtiribu kĩu nginyagia na harĩa njũĩ na we Paxson ndiũ kana warĩ kuo ndarĩ kuo niĩ nginyagia na harĩa njũĩ harĩa ngari yagĩthire nĩ borithi meciria mahinda mao nĩ mega ma kuma marĩkia ndeto ciao no ti atĩ ndirĩ ndaigua handũ andũ merirwo maume ngari yume thiĩ na we korwo nĩ kwamũraga rĩ korwo nĩ ngari yerirwo yaingĩrire nyũmba ĩyo yahĩaga rĩ he handũ ĩngĩingĩra hatirĩ kwaragia mũndũ ũtoĩ andũ marĩ gũkũ nja kũndũ kũrĩa kwerirwo andũ maume nĩ kũrĩa gũkũhĩaga na gũkũ gwabanga gũitĩ rĩrĩa gwatuĩkire he kĩndũ kĩoneka no na ti thigari cia merire maume nĩ inyuĩ mwĩranaga atĩrĩ gũkũ rĩ ĩno nĩ ta yatuĩka crime scene tamba itwehere wanyita no ti atĩ mehera mathija mekũnja koguo ngina thigari igĩcoka ngina thigari ikĩrorera na mũrage ũndũ CCTV footage ya andũ ũcio othe we ũrauga atĩ kwĩrirwo gweka CCTV footage ya the whole day ĩkuo the whole day muthenya mugima maũndũ kuma gwakana kwa mwaki muthenya mugima ĩkuo rĩu nginyagia orerwo gũtirĩ handũ andũ merirwo atĩ maumenja no nĩ ndeto ciho ciaragio andũ gwĩra andũ nona kwĩna ũndũ ndeto nĩ ciaragio na ndũngĩgiria andũ kwaria mũndũ emecirĩrie make na meciria make gakiripo kau ga CCTV rĩngĩ mwĩnako kau gakĩa kiuma au yainoka kuma wĩra CCTV footage ciothe cikoragwo kuo na ikoragwo ngina na thigari tondũ ũcio nĩ ũthuthuria ngina wa thigari itingĩka ũndũ itarĩ na maũndũ mau mothe cia mũthenya mũgima maũndũ mothe ngina gũngĩkahĩa cikoragwo kuo koguo no ũrĩa mũrageta angĩhota rĩrĩ gwĩtuĩrĩria ũcio nĩ wĩra wa thiga ũgakorwo wĩra wa thigari rĩu andũ magakorwo makĩmũrekeria blame yothe tondũ nake akorire kũndũ kwahĩte na gũkahorio koguo maũndũ maingĩ metegĩrĩrwo merwo nũ nĩ mũthigari hena mwanake hena mũhuhu ũrathi na hena mwanake ũrutaga wĩra kũu arauga atĩ nĩagararire Jose ũcio ũraga akĩmwagarara kiro mũthenya ũcio hĩndĩ ĩyo kwahĩaga mwanake ũcio rĩngĩ nĩakoretwo akĩnyitwo rĩngĩ kana gũkĩhũngwo mahũri kana nĩ mũkĩmũrangĩtie inyuĩ kũu ndeto icio nona mũhuhu wothe ũkorwo wĩiguĩtwo handũ tondũ rĩngĩ nĩ wĩragwo twerwo na mahĩtia marĩa makoretwo manene na andũ nĩ wĩiguaga taguo nawe nĩ ũkuga ndeto yaku no werũ ũkandĩke riboti borithi ũndũ ũngĩteithĩrĩria ũthuthuria na andũ othe nĩ gũthuthuria rĩ ndekwenda ũgakora mũndũ ũcio araheana mũhuhu rungu niĩ nginyĩte handũ ngona ngina ndanera mũnage niĩ ndĩrona ta kwĩna andũ ngina mararĩhwo gwaku gũthũkĩrirĩtwo no we ndarenda kũmĩoya ũguo rĩngĩ tondũ ũkoraga atĩ ta gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta staff wa gwaku atuĩkĩte niwe wauga ũndũ ũcio nĩ ũrĩtĩkio kana nĩ maheni kana nĩ kũrĩhwo arĩhĩtwo no ũrĩtĩkio rĩu rĩ mũndũ ta ũcio meragwo atĩrĩrĩ thiĩ wandĩke riboti ngina andũ kwĩ andũ mandĩkire statement ngina staff thiĩ wandĩke riboti ndekwenda kwandĩka statement no nĩ araciheana na rĩngĩ ũkore ona ndarĩ wĩra ndeto icio ciarĩtio ikinyĩte handũ kwa mũrage reke ngwĩre kũrakinyĩte na nĩ ngũkuonia CCTV nĩ kũrakĩtio ngina mwaki ũngĩ tondũ he icio rĩ nĩ ngũkuonia CCTV ũnjĩre we kana na ũkuona atĩ nĩ kũrakinyĩte na nĩ staff woka akuĩte kĩndũ nĩ caution kamĩrekia handũ atĩ nĩ irakana hĩndĩ ĩyo orio rĩ akaiga atĩ anga nĩ juzi reke nguonie there nyamũ ĩyo tondũ hana na CCTV rĩu ikinyĩte handũ ũkarigwo atĩrĩrĩ ndeto ici ũyũ nĩ mũthenya ũrĩkũ nĩ Thursday mweri mũgwanja so ikinyĩte handũ nake rĩu ngina trust ndũrĩ na ngina trust na staff ina dilemma atĩ ũka na kĩrĩa na gĩsponge kĩna mwaki hau nyamũ ya nona gũkũ nĩ workshop irathi na mbere video ĩno nĩ play we ngaga gũplay nĩ yenda ta ndona karĩ karĩ mbica yes mũgaithie na mbere gũsubscribe hau ũguo mwĩroreri yes akĩigua ona mũndũ kĩgene ta mũragio nake no arakĩenda na kĩhoto kĩa family etereire kuona kĩ kĩhoto na matarora ta wĩrorere kamera ĩno ĩ ona gũkũ nĩ kũndũ kũrathiĩ na mbere na wĩra wĩrorere ũrĩa kĩndũ egũikĩrio no no cio ahĩtũka nĩ ũrĩa
akuite kindu na ndamenya ni kirakana na haria thi gukirekia makana nginya kama makambia kuhoria riu aikirio ni uyu wina ugwete ni ndungimenya uria mekaga tondu uyu ni CCTV urarora so ugarigwo atiriri onake ndarigwo atiriri tondu ni aroneka kimugu mwena uria ri na ni aroneka ni iki kindu na kete konete igiakana niguo ukurigwo riu ndeto ta ici uo nake ri njire mundu ni ngiaririria murage ti ati niwe urari kaki ngiaria mwena wake mundu ucio nake agereire ihinda iritu onake arenda manake hoto emenyeke erire ngina family members tweho ati we kungigatuika mundu ucio ahireire ku hati handu agakana no as per now etereire onake report ya borithi kuo andu makorwo na meterere tuhorere na thirikari tumire onao ni marahurithania andu mitwe magerie gwika atia kwihika na kuringana na murage we arona ta Josi athire ku kiuria kiuoria no kio nake atoi tondu riu ri thirikari yakwira atiri gutikuheire mundu ni madarakioneka onake na kiuria kiriku kuguo ithuothe twita andu othe metereire ki na ni family onake etereire erwo turagia kiuria kiu thirikari ni mane mwakiuga ndakihireire nderega kuoneka wathi gwe borithi ta kwihinde gwathietwo borithi makiuga matangathaga mundu missing after 72 hours matingiuga we missing after utekite ati 72 hours wacoka family members ona matwiri wacoka urathie gwe borithi matirakuhe report ire urenda kuigwa marakwira ta babu wathi wethe mochari nako borithi ni matangathire mundu missing matire matangatha kigo kiu bote tondu muthi andu acio ni magukite ri no makuaga marenda murage okay acoki ciuria icio murage ndanauma na kana hinda na kimenyeka kuria kiuma riu na ni mainukire andu acio niguo guthia atia hihi ni kitwetereire riu kana kiu nikio kiuria kiria mainukire na kiuria riu thank you ndakwira atiriri twari ngina kwa mwanake ucio mucii makiuria ciuria icio na magicokerio murage akimera nginyagia hari oi icio ingi cicokagio ni thirikari ndinahota gukinya kuu no ni njiguire atiriri OCS ni okire neheria andu amwe aiga atiriri ciuria icio murenda kunjuri ni OCS ni tuthie mukanjurie mwita family members wanyita koguo ndiwe uguo ngihathire no ciuria ciothe cikoragwo na thirikari onake murage athia kuria report ku gwi thigari riu ri andu mendaga kuri murage we no nake arirayaga gwitia kuma kwi thigari koguo murage atangikorwo ahetwo report ni muthigari tha ici ndangikorwo na kindu kiuria angihota gugucokeria koguo ni kuga urenda kuga wega riu family riu maundu mothe riu ni thirikari ino mathimorie thirikari kiugo kiu ri ona tukiuma kuo ri meranite ati ni tunyitane tukihe thirikari pressure ituhe ciuria iriku ici aja ici tondu riu ri kururia report yo ndakuheri ungicokia kiuria kiriku tugati ko ni kwahireire ri thigari cia forensic ni andu mangikwira ucio ni wira wao we ndungihota gutua ona wi mwene wira niho riu ekiragirwo blame ate hota gwika atia ndehota gucokia kiuria kiu ndangihota atangirwo ni thigari tukinyitie hana mere ni nderirwo na nona ndangihota kiucokia kiuria na kirimo na nikio waigua ngiuga atiri ha muthenya umuthi andu ari ni tani ndita Mbote tondu ni nyonete situation iyo ri ngino ngona maundu maria murage aragerera ri na maundu maria family iyo iragerera ri nie andu aria ndirahe pressure nia thirikari tondu thirikari ni koretwo ikite atia tutikuga ni kugonderera tondu ni moyo uria marutaga no ni marauruta kahora igatuma andu aya maharithanie na kana onoko no kuruta kahora ri itagai family mukamera tukinyitie hana maundu tukinyitie hana itai murage tukinyitie hana wanyita riu hau niho harehete thina biu akarehe miscommunication Maithe tondu riu ona korwo thirikari ni irauga ati by date fulani gakorwo korwo thirikari ni irauga ati by date fulani tugakorwo twikite ona ri maundu mau mangire mahuthu niguo na bloggers aya moiga marafuatira rugano ruru hena ke turonire augite ati thutha wa gwika rugano ruru ni akoretwo akihurirwo thimu muno na muturire wake ati wi hatikaini ni undu wa gukorwo agifuatirira story iyo ya murage hihi ni kambuni iyo yaku murenderia andu guo
Ohoro wa mundu kuga maundu ndungimenya kuri arabugatwo andu mekaga maundu maingi ndwimenya ta muthenya wa muthi tungiuma nawe haha uge no wabugatwo wakiuga ni ithui naki arabu akigibuata niki atiriri ungibuatwo niki mundu uri arenda kumenya ma agigubuata akuria ki onake nae hau korwo ni undu arahithari no ungikwo uguo nderia mundu atiriri ko murage ni undu arahithari tau andu ni mathia makera mundu atiriri arihire thigari no ukirihe ucoke uthie gwitetera ngina gwi family kugeri kumerethera ingikiriha na ti mbeca yakwe kindutire wira ona korona owe ngurie nigukwirihe uhithe no fati gwitetera ringi so ndeto ciaragio nyingi riu ndu icio mundu no aria tau no ukorwo uma haha no wahonji rucio na rehe mahiti urahititio ngigithie unjire ati ukuga ni Mbote ukuhirire na ningi hatakiri handu mahonjete ati makahitia ona acio mabuatagirira ri riria gwathirwo gwa family ri ni moririo atiriri ni moririo atiriri report ino tuthi na mbere na kumipublish makirwo mungikigirio niki na andu nikihoto maretha ini Mwanake athite gucokeria family ciuri iria mangeko makiyuria no mundu ni akinyagirio ndeto utangiuka unjurie kiuria kingi ta giakwa ri ringi no Paxson no akwire uria gutauma nie twarire ewe mwenyewe mambe mamuigue kuma kanua-ini gake mamenye ti kuhitha arahitha ndeto no ate kuma hindi yo ndoyagira family yo thimu thina wokire tondu riu ri nao ni mambiri kwenda kwauma hindi yo ri kwina andu tau tukiuma muthenya ucio wa hwaini ri ni kwario ni kwarika hena group ya ingirire ya nake ya muico no igwa ni kukwaritio ni meko discuss ite mambiri ndeto zero wanyita makiambia ku urakigiria mutumia wa mwanake uyu ri ni oriria atiriri muthenya ucio no erirwo no jikirirwo CCTV akirwo CCTV ya muthenya mugima ri ikiragwo no ikirirwo USB ni egwikirirwo ni kambuni we angienda kumifuata amifuatirire ungi ni okire kure umane ambirie ndeto ukihana ta kwagia ngina gagaya ru niho mahotire kwehera na ndakwira kiugo kimwe murage ndambite gwitikirio guthi kwaria na family tondu amituire kuma ngoro akiuga andu aria ni maranyamarika no mende kuigua kiugo kuri nie tondu o matiui ati tau tungikona cira nawe tutitikiritio ni thirikari ngina gukorwo tukiaria tondu maugaga atiriri tuoka kuhithirira Mbote kiuria kingi akenya magenda ukohi makiuria ri relationship ya Murage na Mwanake ucio hindi yo makoragwo makirutithania wira hamwe ri irahana atia ni andu marari close maundu ta macio matire mako mahitanitie ona ngina hindi ya twari kwao ngina cucu wao ni igire ati Mwanake ucio ni amwiraga cia Murage ti andu ati mari mako mahitanitio ona ringi nigaga ni atiraga wira oguo no marutanitie kuma Nyeri so ni andu makoretwo me cruise ndeto cikoretwo cikiario nyingi nenda-ini tau kwi hindi he staff ungi uraturaga murwaru wakwa Murage agikorwo akihuruka ni ugakora mundu andikite hau akaiga atiriri ucio ni uria waheire niwe marenda kuhithira maundu ta maundu maragio guku nenda-ini maingi no acio mari cruise ni mundu makoretwo ndugu miaka mingi kuma riria mambaniri Nyeri he mundu ngienda kumenya atiriri ni gututariria hau ati CCTV ni ronania kiuma wira-ini kuma hau thengia wa borithi gikorwo magiko thuthuria ri inyu ringi ni mwikire thuthuria wanyu mukimenya kuma hau ri athire kana nginya kuria ikara ndeto icio ni ciaritio tau kwi hindi ngina family members ni ndeto ciabuatagirirwo mana thi ngina hoteli atwikaga ariaga kwi hindi gwatwikite anga ni akuonetwo anga hoteli iriku ningi gwaikaranga gwatwikanga ndauma we ni ndeto ciabuatagirirwo area ngina iria aikaraga na maundu ta mau na kuria ariaga na kuria ekaga ati kuria ikaraga ri ni mweki ati kuo riu kuria ikaraga riu tau Murage ndemenya kuria mundu ucio ikaraga family members ni oru mageragia gubuatirira kundu ta ku tondu na nio mathiite ngina hoteli teyo hindi yo meragwo ati he kundu ekuonetwo na andu so ni family members mabuataga tondu nio moi tau kururia andu ari nio moi ringi kuria wikara ithu tutingimenya kuria ringi wikaraga turuta wira haha nawe ringi no aigua no athie ndera kujira Murage no akorwo atekumenya kuria Mwanake ucio ikaraga na kuratwika Mwanake ucio araraga kuu ati ona ate handu ha gukombora nyumba ikarage kuu workshop-ini tau muthenya ucio kambuni tau ciuria icio muno ndingihota gucicokia tondu nie ndire mwena wa kambuni ndingimenya horo wa staff no maugaga atiriri andu aria mararite kuu muthenya ucio mari andu a gucinirira na kindu kingi igaga atiriri andu aya metagwo andu a peace work
ni haria njui hake food ya piece work ri food ya piece work ndungihotana nao o wira muthenya tondu food angikwa kire giti giake murihanagia gitiri mundu uyu murageragira ngina family members ni metikirire ati to kwa murage ararutaga wira ni athia ngina gwa kaiciri na gikomba tondu food gutiri handu atangithi gwaka marihagwo na piece work na nikio ukoraga handu haha ni haritwa tondu andu aya piece work ngina matimenyagwo kana uma wira arihagio wira wake korwo ni ayangi a sales na nduri acio ni umenyaga maundu make mothe kwanja auga mundu ta Joseragwo ngina mande ndari oka wira no igua ndungibuta mundu tondu ndanaroka wira tondu rucio akagite giake arikia ni uguo riu niho hakoretwo hekiria no andu othe makoretwo magietha kuri ari na no turia atiriri thitima ciorire thaa cigana no ni gweta mathaa ma thitima kura tondu ciorite country wide ndioi riu o mathaa maria thitima ciorire gwaku ri no mo morite ringi kuria tondu ciari country wide company ndiko na backup ya generator riu murage ndari backup ya generator in fact some of the CCTVs ikoretwo ikihuthika ni cia kambuni iria ciku next nicio ikoretwo ikihuthika tondu nwanyita kwa murage kuura gutiuma na backup na maybe mwita kambuni ri maybe ni mugereti kuhuthira njira ya gwetha signal ya mwisho wa thimu hari yake riu maundu mau kiuria kiu ri maundu mau nona signal ya mwisho ngietha na thirikari kuguo thirikari no iri ona ndeto iriku ngina namba ciake cia thimu na niho ndagwa thigari ni gonde nditwira report ta icio na ho tondu murage ni murata waku na maita maingi mukona keri na kwina andu makoretwo magi question ringi kuria we akorwa akiruta mbeca makona itingikona itetu ciahota kwara mamilioni macio mothe hihi hena mbia kiena maundu mangi murage agikaga behind the scene andu matoi murage mumenyete tondu ni ekaga marketing na mundu ekaga marketing ni gethendie ndeto ni njarie nyingi muno nenda-ini ni tuciaragio tucionaga gugu tugakira ni hoya ngoma ndu maundu ta mau no na riria ukagia mbia no ukerwo ni hoyaga ngoma no ni nderie mundu umwe hindi ingi ndiu andu aria mahoya ngoma no ni njui murage ndahoyaga riu andu ni moragia ndeto icio ngina amwe ni aratake ndirahurirwo ngina mundu mundu cio aruta mbia ku ngakimuria ni iri kuoneka atiriri kindu yothe areka na ndekaga ya advert ya wira wake utakiwe atiri ngina ni gagatiri ningi ni mararehire ngania no ararihwo mundu cio ararihwo naki ukarigwa atiri utakiwe ka turihagwo 2,000 na kiki na ningi riu marketing atangi market wira wake agika atia niki kejuri muthuri ukiuri niki arieka kinene ukarigwo araruta mbia ku ni ni andu moragia taru hindi yo hirwo ri tuonire ona after ndukuige ciari after ndukuigire akigora ningi machine ya milioni 5 andu makarigwa atiri milioni 5 agurire me ria postite ya mbeca cigana tore machine ya postire akigora na ya mbeca nyingi andu akiri ari ndiu horo wa andu furniture na andu ndimenya horo wa machine tondu muno ni ku market no ekiugo murage kimwanjirire hau ajiri ati ni mane ndate mbeca nyingi ngifocus na mbeca iria ndate ndigaciona focus ni iria ngiona mbere koguo kana ni thiri oire kuri oire akabe maundu make ri mau tutingimenya niyo nani mwenyewe ndingikwira ati ngwire ati murage tondu ni ri na andu ni marayigiria maundu matamegie tondu riu ri tondu ni ndathie kuria wira ona ndanona andu amwe ngira ratake ugakora ni uroria ndeto tha icio ni ndathie kuria wira ri nditambote ndathie kuruta wira ni at the end of the day ndarihwo ri ni Paxson na ti ndute wira uria ndaruta ndihwo ngwenda kumenya ati ki no maundu mau ni maundu tumenyerete icagi-ini citu wona mbia nawe kururia riria urigia mbia no tugakuigirira tukwire maundu maingi na maundu mau ndungieheria maundu mandu na mena right ya gwiciri maundu mau no ni arihirwo ni insurance kana nduka ya hendari na insurance murage ni theire andu wega muno akiuga arakoretwo agiciria horo wa insurance ndari na insurance na kwina andu mauga ati acina arihwo ni insurance koguo hau ni eretheire andu wega akiuga we arakoretwo process-ini ndakoretwo insure nyamo yake no kwi kundu party mu insurete cia nduka tofauti no ino ya Nairobi bado Mbote kiuria kie hitugere turikiririe na kiuri condition ya murage at this point yana
condition yake data murata ni akoretwo akigerera maundu maritu ni arapikite tondu riria kwaheire no nginya satisfy customers yaku na indo iria ciothe mekite ati na wira ni acokereirie biu na akaucokereria biu undu uria ukoretwo ukigia andu no ucio wa Jose no mugiaga as much as uragia family onake umugiaga muthenya wa muthe ngina umuthi na riria undu ucio kamweherera na nikio nake nda maundu maya mariki undu ucio kamweherera ahote go focus nduri wona kindu kiruta wira no he kaundu kamwe karaikaraga gikugucagia ugaikara ugi questionagwo na maundu na kiria ura question we ndui kina borithi kuo niho turera thirikari onayo igerie kuhika maundu makeherera maundu maya matige kuhingicana na family na maundu ta mau he undu ngienda kuria kuma riria njirigite kwa Murage hindi ria kwaheaga na ni ndaiguire gugerwo hau ni crime scene na mundu ndagirwo guitavia na kiri hau uguo ndiu kana ni gwatheririo kana kuhana atero the station ku kwahite kuhana ati nginyagia muthenya wa mwiso ni ndari kuo ndakwira muthenya uria kiria ngina family members yeheririo ria tugire kuheana urutha kurorwo ka gwi kindu cuma icio cieherio ngina muhu wothe utuire o ku tondu we under investigation borithi mati nginya kugeri gwika ati naguo muhu borithi ni mathia magaikara makagira indo ciao kiria magira nikio wiragwo undu ucio uri borithi ni undu urathi na mbere ini mundu etagwo he mundu ungi ukuritie kiuria etagwo MC Zaku ni ngonete akiuga kuri uguo ati ni muhetwo nginya Murage ni ahetwo marwa ati athame ni mohoro ucio athame ku athame ahere hau maicio ndacigua nawe ndie ndacigua ni ndie ndacigua nawe Zaku ni murata akwa no ri mundana mwira imwe ona waiguo ndu na mundu ri geragia kumenya no tondu tau ingikwira atiriri tieti ona ni ndathie ngwire ngwire undu wa kururia hari ugatua niguo ndubatie gutuaga itua na ria mbere utuiragia ukamenya undu tau ni ndeto ta icio ndacigua nawe na no igua ni uciguite ni ndie ndacigua koro rigiza kundu ngimenya kaerirwo no ndiwe no haha ngui cia mathai ati kwahingurwo mirango nginya mathai makiingira na ngui hena andu marako makiuria hari atiri ngui no ingire ku na ningi thie ikie mwaki-ini ithie kahire ku kana ngui ndeto icio ri ti Murage waugire na niho tururaga ngiga ndeto icio ona ithuĩ ni kwirwo twerirwo icio ni ndeto iragwetwo ni soja icio twakorire kuo ithuĩ tutie cionire ikiingira maheni nwanyita twerirwo ona ithuĩ ni kwirwo ni kindu wako ithuĩ twakorire kundu kuhite na gukahora kundu wothe wiragwo werwo ni soja uria wa gate-ini na niwe uma kuo thina sarari ni ukamba ukamwitikia nuthu ugeterera ungi wa fire agoka akauga ni amionire na ndu CCTV ni cironania ngui icio ikiingira ukihia CCTV ndingikwo ikionania na he kundu gwetwikire aya he kiuria woria kiega muno hindi ria kwaheire ri aya angi ni mari na generator na riria kwaheire thitima in fact ni ciakoretwo ciacoka Kenya Power kwagia mwaki ni ahoririe na makirwo mahorie ngina backup kundu kurahia gutingikorwo na thitima irathi na mbere kiuria kinya cokio CCTV nginya cia nduka icio ingi ciahuthagira generator ciananirie andu aya me under power emwe kuguo riria kwahia no nginya in fact yituka ni Kenya Power ngeigua ni Kenya Power yahoririe tondu kundu kurahia ni kwagia mwaki to Kenya Power magirwo area no ina mwaki na ti mahorie mahoragi thitima ndigakorwo niwe gutambia Riu ici mura furniture cirathorekerwo mwena uriku tondu riu gutira kirutirwo wira kwahiire nyumba yo ndirutagirwo wira niyo ire kiria tondu tumita go down niyo ire go down ingi tondu wira no nginya ungi agithire na mbere afu ku mutie hutia na mutie kate kuguo wira ni ukoretwo ugithie na mbere na nikio urona ngina marketing no ira market na iti wathie ku ni jihuru na maundu mau mothe sawa rigu ciri na kiuria kingi mwiroreri koguo ni twa ciuria iria tuma nacio nyingi na iria ndiramenya andu ngi mekwiyuragia thengi muno no arigia gutucokeria ukire ngienda kuga ngirikiriria ri o mundu tau no igua kwa igua ndu tau no hana na tau twerwo ndu ni ta case ndironia mugikava na guku o mundu right ya gwiciria uria reciria na ni no ndeciria uguo ngwire uguo no tiguo conclusion ya ndeto iriku ithuĩ enyewe ngina Murage ucio mwenyewe ndoĩ uma ũhoro ũcio etereire riboti ikauma nau tukera borithi murute wĩra ũcio na kĩo na ihenya nigetha meherie nganja ici kũrĩ andũ
niguo niguo koguo nani no njurie by the borithi ni mathie yothe meke uthuthuria by the marikagia investigation andu mareyuria ciuria by the way na ti kwega by the andu makiurania ciuria uguo na matire na anja na inyo borithi kana mwita thirikari inyo mukorwo mwina anja no koguo rehe anja no andu mamenye o haria o toguo Mbote atutaria no mukorwo ringi mutiri mwari investigation no kuma hindi mo investigation ri at least haria mukinyite ka process ka uri ni hagirwo gukorwo na twambirio ki tariu niguo nginya kumenyeke nginya ko ni maundu mau ni mo maratuma atiriri mungi thigari cia kirari ni watuma family members mone ta mari atiganiri na mena muruo mundu witu tutiwe kuria ri na arutaga kuu so nikio urona magiuka na ruo marenda ku demand tondu mena right no riu thigari ingitwira tukinyitie hanari na makera family members ri no riu makira family members ri uka gwitia kwimurage nake murage ndoi yes koguo thirikari ni harakisha uchunguzi by the way na ndikio kana Chumamoto wina kiuria mwina kikustaga kururia haya sawa reke turikiri hau guo Mbote kiugo gyaku kia muico kirio ngenda kwira a Kenya aria marakorwo makirorera hahu kana andu aria marakorwo mena wagagu nginya family te already ngenda kumera atia kiugo kiringi macokerera na ni macokereirwo ni murage muthenya wa muico kiugo murage amerire ndekuga mundu ucio ndari kuo kana ndari ku tondu ni uthuthuria wa borithi no amerire we agikinya ari kuo ndangimihitha ndangihitha augire undu ucio ndake ndungimuhe thayo tu angihitha mundu ndungimuhe thayo ndu ati undu ahithite kinyagia na hari oi na angigakinyira ari kuo uthuthuri uria ukauma we magakoparate uria ndeto iria kauma sawa thank you muno ndakena muno kwa nawe mwiro ugo twacokerio Mbote arutaga wira kwa murage ni brand ambassador na aritie to rege murage ngia twari to rege he mundu ngia murage arie rimwe no aremwo kwaria ni hodelire andu rimwe no aremwo kwaria tu ona ningiaria ti ati ni kwirwo njirirwo njarie kwa andu matuga ti ati ni kwirwo njirirwo njarie ni ndiraria tondu na ndeto icio ni irangia ngona mundu ucio maundu mari aragerera niguo ini mathina mari aragerera na riu ri ni muhe ni watho ati ni ciro yathi na mbere ndangiuka guciario uguo ige ati thirikari ndiraika undu niguo riu ndiamiaria ni ndita Mbote ya koguo andu matiga gukuithia mundu murigo by the way riu ni murigo to tware gwi thirikari ini kuona ni kiuga by the way rafir ni rahurithani maundu maya mothe ya twebe tuigwe gwi thirikari cokere ure tuigwe gwi thirikari ri riu turie maundu macio mangi ki nona no riu tutire na ithuothe twi ndumaini tugoje exactly ino ndungigonda kuongerera na gutambura mundu ukigene ta Chumamoto Media we urarera kwa Chumamoto Media kakindu gitagwo subscribe kwa Kikuyu TV subscribe kwa Kururia TV make sure no subscribe hutia kigere kugia hau uguo o subscribe kwa Kikuyu TV na gwa cia giothe marakoma kirorera na gwa Paxson TV mwikindu gitagwo subscribe hard na karaiko kwina karaiko karaiko digital TV make sure ni mweka kiendo without so by the way tithero na makraibu na subscribe kuria Mbote jogu in Dubai na tunawapenda sana tukageria riri njira andu atiriri mundu akagera guthikiriria ngina mena yothe ukaigua undu uria utarie na haria akinyite he mundu tuagira mundu tiga gutuagira mundu utamenyete ngina utaiguite story mwena wake yes exactly sawa thank you very much ndakena muno asante sana kwa heri ya kuonana shemania thini wa next video na hadu ini Kikuyu online media kana hadu ini Paxson TV izago Paxson Chege wagunya